Arĩ thikũ ya kerĩ ya icera rĩa mũng'ethanĩro ikamba-inĩ, atongoria a rũcinĩ mekwambĩte gĩikaro gĩa gũthathaũra gĩtũmi kĩa rũhonge rwa SHA kwaga gũkinyanĩra kũramata motungata ma ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ, na oho arĩ ta njĩra ya gũcokeria mũguo ũtukũ harĩa wokĩra, kuona Minista Aden Duale arerĩte mũng'ethanĩro gũtengemania ũira igũrũ rĩa ndeto ĩno. I have lived a life of integrity. So I can account for a coin. I don't own any company that does business with government. Don't talk about Aden Duale owns this company. Before you talk about, I've challenged you tomorrow to bring the CR12. But let me challenge him. Please, I dare you, come to a press conference. Stop running around. Aden Duale did ask me to provide details from the registrar of companies showing that his name is not there. He thinks Kenyans are fool. His name cannot be there. The director is Abdullahi Abdi Sheikh, who is a proxy of Aden Duale. Thutha wa kũrĩkia gĩikaro kĩu, atongoria aya mambire hema ciao Makueni na kũrĩa mathire na mbere gũkĩrĩra Aden Duale na thirikari nĩ gũthengia mũbango wa nenda-inĩ ũrĩa wonanagia ũrĩa mĩhang'o yatabanagio gwa SHA. Tangu Wakenya wakuanike ukaondoa hiyo platform. Kama wewe uko na integrity vile unasema Aden Duale, rudisha hiyo online platform every day, ilionyeshe pesa ya SHA inalipwa wapi kila siku, ndio Wakenya wajue. Aden Duale hamwe na thirikari matigũtigagwo gũtindĩkwo matigwo, kuona no merĩtwo aruti a wĩra thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta matirĩhĩtwo marĩhi mao, makĩũria President Ruto gũtangĩkĩra thĩna ũyũ na ihenya ũrĩa kwahoteka hatarĩ kũmaĩrĩria. Sisi naambia wewe Kasongo, wachana na Nairobi Hospital is a private hospital. Kuja ukuwe patron ya Kenyatta National Hospital, urekebishe maneno pale Kenyatta. Igũrũ rĩa ũguo, atongoria nĩ morĩtie thirikari kũhĩka kũruta ibandĩ cia Kenya arĩa meyandĩkithĩtie nĩguo onao manyite itemi harĩ wĩyandĩkithia ta aikia a kura. Kama uko hapa na hujachukua kura, chukua kura. Vijana wenyewe wanasema tuko kali. Wakienda kuomba kiti, wakienda kuchukua kura ama kuchukua kitambulisho, itoke haraka vile unaagiza kule kwenu itoke. Oho no moigĩte commission ya IEBC kũrorerwo mĩbango yao na kinyi, tondũ mĩhang'o yao ya kwandĩkithia aikia a kura nĩ ĩgũmĩirwo nĩ ihĩngĩca, kuona matirĩ na indo nginyanĩru cia kũruta wĩra ũcio. So we demand today kutoka hapa Makueni that IEBC puts in place remedial measures to address the concerns that have been raised. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo James Gatimũ.